inyuothe nituka kuruta igongona riu. Gikuyu-inĩ tene kweragwo mugumo wa kũrũka hacokaga ithare, na ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ mwena wa Murang'a mũtĩ ũyũ wa mugumo nĩ wagũire thikũ 40 hĩtũku. Gĩcigĩrĩra kĩrĩa mũtĩ ũyũ wagũire gĩkĩirigĩrwo nĩ athuri a ndundu ya Gĩkũyũ magĩtheria mbere ya maharĩrĩirie igongona rĩa gũkũra mugumo ũyũ. Thutha wa gũthathaiya mwene nyaga, athuri mathĩnja mbũri ĩno harĩa mugumo ũyũ ũgwĩte na gũthegetha rũtungu rũrũ nginyagia rwauma mwaki na njĩra ya ũndũire, mwaki ũrĩa ũcokire gũcina nyama icio nginyagia gũtuĩka mũhu. Thutha ũcio mugumo watinangio icunjĩ na gũtigĩrĩra gĩtina kĩaguo nĩ gĩakũrwo kuma handũ haha. Icunjĩ icio igathamio kuma haha nginyagia itũra-inĩ rĩa Kwambĩra, handũ harĩa hauma hamũre ha kũũcinĩra. Mũingĩ ũkĩhoyo kũbacĩrĩra mĩtĩ ya ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.